thina ndego ko Juja Farm. Ndakuigua gakena. Na Juja Farm ndekwega pio. Asante. No inora guku. Asante baba yangu. Thank you. Good one. Kamini kanini kinyamuni notice. Tunachukua tatu za kuambiana welcome. Au sio? Hello, welcome. Jambo. Mr. Jomo, brother yate. Yede fiti wega naga we. Ona nde fiti ye. Yes. Oyo kirejo ni wadu dikuma belele. Ndakuigua dadi bitu welcome. Nukege vilejo ya manyali ya muona. Ndamuona kana gutuka daro ya ginya thimu. Olio. Asante wega. Tuakana. Haya moja ingine ya muthia. Hawe inaona jambo. Mutwanya bira. Oyo nie. Ana te muduri. Nie David wega. Kachana ne goko igua e. Welcome baba yangu. Naje toki aide goko mana ma yoira gato basi na kuruka utejana hidereka na ujenderia ndo yako mana mina wa maguru. Asante wega. Haya basi, thank you. Tusonge nayo hadi tamati tha inyanya katika dakika 23 hali hothe uragitwamukira wi mwena wa Murang'a, mwena wa Kiambu, mwena wa Nyandarua, Javini, Karuko uguo kinya muda wa Mombasani. Welcome Ukambani na tayu vaina thina Katempa. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira joka gakonyo ukadidia chagwetera yana yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira joka gakonyo ukadidia chagwetera yana yoro tahurira dimukeji kya buroko na yongoro yako keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko vingawa yako utaroko tahurire dimukeji keburoko na yongoro yako keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingawa yako utaroko na todo kwera kwena tioro na kwenire kimenyaga neoro todo na dikeri monido ikwana maita mashomode wakuraga wana na todo kwera kwena tioro na kwendire ngemenyaga neoro Dona dikeri monido ikwana maita mashomode wakuraga wana tahurire dimukeji kya buroko na yongoro yako keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingawa yako utaroko tahurire dimukeji kya buroko na yongoro yako keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingawa yako utaroko nduraga hoya gera ngoro yako Nyoneka iretu nogatikana tawe Ikana thindikerenge niondu wa wendo Kana nyone matasorege kiugo wendo Uraga hoyagira ngoro yakwa Nyoneka iretu nogatikana tawe Ikana thindikerenge niondu wa wendo Kana nyone matasorege kiugo wendo Tahurire thimukeji kia buroko Na yongoro yako keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko Tambure vingawa yako utaroko Tahurire dimukeji kia buroko Na yongoro yako keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko Tambure vingawa yako utaroko Kwerigereria mundu ni kuru Gutumaga ngoro yoro ni yoro Dore ninda toira joka gakonyo Ukadidia chagwetera yana yoro Kwerigereria mundu ni kuru Gutumaga ngoro yoro ni yoro Dore ninda toira joka gakonyo Ukadidia chagwetera yana yoro Tahurire dimukeji kia buroko Na yongoro yako keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko Tambure vingawa yako utaroko Tahurire dimukeji kia buroko Na yongoro yako keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko Tambure vingawa yako utaroko Tahurire dimukeji kia buroko Na yongoro yako keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko Tambure vingawa yako utaroko Tahurire dimukeji kia buroko Na yongoro yako keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko
Katempa. Thank you so much Katempa. Good one ari ora makiri tabuni. Thank you lokinyini bega. Ani thainyanya kahitukia kiduru tu ndagikani 27 ukushagoretanisha cheni yaku na mushie ani tugino tana. Thank you wewe mudu afuta muno makiria niye tago mama wa Winnie Woza uncle wa Winnie Woza ajura gara ugirete de kwenda irathimo cia kwate kuhiririe mwana ucio gakeoria kareke itakiri kwani sina kirathimo no mundu angeheana kindu atari kurathima kia hinya tabariki cha nguvu. Basi mundu ajiraje mo tutire live mwena kidogo to Facebook. Are you sure? Tuko ndani kodona ajira ajanya muyeku jomo mundu to Milka Wahito nimekupata pata. Asante sana Milka Wahito, nimekupata nikuona nakijira kolia okere darajira Milka Wahito kolia muri shio ihenya kile kole mwena wa miaga ine nyere. Asante sana Tinda tikoni Joy alienda wapi? Just step muni hata mimi sijajua mahali alipo, sijui mudogo tu kumukule mwena wa Bama gashimanya na mujishira kama itinake kwa jira jomo da burada metabu ine jidagia mahidi madhufu kolia mwena wa Bama imejeshio the korokuruku. Asante sana ni watu wa nguvu tena sana walegia nyama na adothe akidogo to matubu na dothe mutagaira gutheje mwiro wako muthai ati jomo ulisema nikuje lini? Nataka kuja lini baba yangu? Anytime any day. You welcome. Welcome hapa ni nyumbani. Haya, murugu tu Mercedes, thank you so much. Na murugu tu Instakaranja, jomo uko fiti tena sana, sauti iko fiti. Wamena wakurugu tu yiro wakairaje na tu mwe jomo wanyathina. Tusonge nayo hadi tamati, tutakushikilia upande huu. Thank you. Nikana murugu da mora kinyitira mweno sio. Mimi nasikia mzuri. Murugu tu Mago pia nimekuona jira jomo tu fiti. Rafael Mago ni mujeshi. Mnatoka kwa mwana wa hali kudu Kampala. Jaja tuko pamoja tena sana. Tunafaa kusema thank you. Mwenye arushu tena mundu tu atirushu mwenye wa Wednesday. Mundu tu Eli J wa kumakoria mwena wa Muranga. Tuko naye kesho kutwa that is. Tutakuwa naye hapa. Tuligilirie nyimbo orokuga tu tuigwe wega tuigwe mwago wako ihoria wichonjo tena sana. Ni mocheche au sio? Jaja mchache ni kugate Gikoba boda Raiders mko fiti aje kuihulia ndio tuko sawa jomo rimunu tuhamwe muna makiria well represented na juu itakuwa mocheche, lazima ikuwe mocheche. Zagara joro ligaje jamaa. Thank you so much. Kwesi moja tubonge au sio? Thank you. Hello jambo wewe fiti mudo wagai we tutikigwa na kimudenya wa mutheria kire iguru makiria iko juu tena sana, tuwezi patana nikiwa juu kupatana inakuwa tricky. Jamaa hutulia mwana wa Mungu wetu Salimu Yang safi Kanyundo hutulie wetu usiku twende naye jira bejeshi yothe yake Gikoba Salimu Yang tulina weshiko tukaratia medemo mwanonge na ndio yewe ukijali angakira wiro ile tuna maigo ne mangediri kanaga mange wananduru ya ngoro yetu kana kinya kwendana naneke wanagale mwetu kaga ngoma ciako wandutega tingekera wandere ile ongekianja isheshe kunga ina mania nganja gogota mokogo ikine mwere atago yetu shukuru noti baby ora monako ibeka muli alirikana hidembwe tutona tonini shiko tonara takwaro ine magedamira metaga nalilo niwe twiritu ndikaleta kanyakine na wana kazini shaku kana metungi na tule tomono shiko mwikara de koirorera mwana magesanja moka monore mareka wega wametaga na mareto anyakine ngerutia nditi narogira kuota kiura yate niguo ngugushiririe kanithe mwe agemetio na kebiro nawe wathiage wengi
na kayafau tuwa kuruja mwaka kutogotiare na kiasha tokira na ruse wanyu ndikirugia mwaka toro ndagosaririe na maitho ngikwaga na ndoko ingeha akinya na yuthi koina ngikona raini ya mbere ore moriga ine nake ngaye inyatendiaririe more kioya rwembo yo kimwita muine nake eso chocha yemoira uje wanyua rugama oigira mokande mweru togeithore twarigainye nori kuhota mwagi igwire kizunguzungu mbengo yare mokongete nonore we wahuririo itukihota ketini omoromirie na moko mukenja kureranira natukanirwo makeria nonore twariganetie uyunake mugurinu ndikimunengera guoko na ndiamenyete ndi urikui anjirire njiganire ona maite emoja ile turi nawe shiko twikaranetie methemwe tumonorongena nioyui ukijariria ngakira wirire tu na maitho nemainge ndirikanaga mainge wananduria ngoro itukana kinya kwendana naneke wonaga rimwe ntukaga na ngoma ciakwa wandutaigotingekira wandere irio ngaikianja icece kungai na mania nganja gogota mukugo ikine mwire awetagwo itushukuru noti bibi uje wanyua rugama oigira mokande mweru togeithore twarigainye nori kuhota mwagi igwire kizunguzungu mbengo yare mokongete kanore we wahuririo itukihota ketini omoromirie na moko mukenja kureranira natukanirwo makeria ndonore twariganetie uyunake mugurinu ndikimunengera guoko na ndiamenyete ndi urikui anjirire njiganire itheria sarafina nena hamis nakanaga kwa kamwe Lionel Boka Kanyundo good one. Thank you so much, Kanyundo. Revolushikore tione mudogeto Raf Mago. Jana tulikuwa na yeye mahali na akafanya tabia baya. Jana alifanya baya. Mago Israeli kudiko da wewe Mago, tabia yako mimi sitaki. Napeleka mtu pale Kampala. Avu tunajipata kwa sida. Mago Israeli godie gireka. Oroguo okahora. Gasera. Tirere wa maikara na mundu hau soka tudekira kabiro ende no muko yugite pigana netie munane Mago we Mago rithagia tunyau murimi munene muno wa nyau tukumutira murimo mucwe kana muri gitoke mitu yage tao okay nigetha mwike murimi wa mugambo wa murimi hihiri wiroi waku wa nyauri mukinyanetie naguo mugambo wa murimi lazima tukutafute wewe Mago tuambie hiyo manyau unauzaga wapi tukira turacera nawe Mago na riu ni nyendagia mbuku nawe urendia nyau uko na ndau ne kwana ta njira ndonyo kana unaka njira kanyau kana ano ngukura sitaki tabia yako wewe sitaki kata hiyo story Iroro toko inago derero ke mondore na dutwe ko inera yugo nore na muke kubanerio na te toko inago derero ke mondore na dutwe ko inera yugo nore na muke kubanerio na te toko inago derero
guka akithio matini ena ibasha ripota roro ni rwa makinya wainia ndina we ni weitanira arume matienda mwatu kibege Twa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi twa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi twa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi Twa koina e mwana kioyo otige koina matago daiga mundu nyobagirwo mukana mayo twa koina e mwana kioyo otige koina matago daiga mundu nyobagirwo mukana mayo twa koina mwana kioyo e otige koina matago daiga mundu nyobagirwo mukana mayo Moshu Geithia wa Mugunyi Muthuri wa Kiama na Kegoshi indira kwarerio kangirira kare wondaga itimo gwakwa njana tutire arika na tutiraine indira kwarerio kangirira kare wondaga itimo gwakwa njana tutire arika na tutiraine indira kwarerio kangirira kare wondaga itimo gwakwa njana tutire arika na tutiraine Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthiru Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthiru Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthiru Nenye dadugumire Nairobi arebiothe magitwaro nikigu na metoka yothe gikirwo ceni Nenye dadugumire Nairobi arebiothe magitwaro nikigu na metoka yothe gikirwo ceni Nenye dadugumire Nairobi arebiothe magitwaro nikigu na metoka yothe gikirwo ceni Egoruga gimokogwa ne ogoge daruga nyamokogwa ne okurara kai nyame twekete murigiti Goruga gimokogwa ne ogoge daruga nyamokogwa ne okurara kai nyame twekete murigiti Goruga gimokogwa ne ogoge daruga nyamokogwa ne okurara kai nyame twekete murigiti Mokawa mwavi aingaga Rige na kogoro etereye Kegumo kyo kia inge na konji Mokawa mwavi aingaga Rige na kogoro etereye Kegumo kyo kia inge na konji Mokawa mwavi aingaga Rige na kogoro etereye Kegumo kyo kia inge na konji Orando meire mokagwo neke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiaku Orando meire mokagwo neke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiaku Orando meire mokagwo neke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiaku Kanjora thuo Yohara Jubilee Kayero iro mono
ina andå a Karangatha Nyandarua handå ya Ruma. Asante sana. Alright, thank you. Asante sana. Murugutu jo etago murugutu wachira wa Karangatha. Ale baru hano tuga arukona gikuyu kihithe orobio. Mundu geta guchambua rwimbo ru no mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge no tondu ni agikoragwo rika ria Maturanguru Ng'ang'a Njoroge wa Maturanguru. Ng'ane ikagetie to miaka ko okanyinyi agitago utuchambura ni haria hamwa tukibege Ng'ang'a ai Ng'ang'a we Jomo we atiriri ni rwimbo ruru rwa mundu gwitwo wa Karangatha na wa gwitu ruwarie maundu mega mamwigie okay tukagwete undu no mwe ngicungiriria ngwire wiki ati ni sawa ndikori ati maundu moru no ciugo imwe cihingicaga cikanjenga ndungihingicwo ni ciugo irehe haha ndwi riu nie marika riakwa miaka iria ndi nayo ri ndiri undu ingigitigira gugweta aya handu ati mundu angina winamirire ri mundu yombagirwo muka ainamirire ini uguo ni kuga ati tataura uguo keu ni kirira kihithe ukathingira icho tinde totia haha ikikira tumore ndeto chathingira nja to ugitema tacana no gucana hanini ndwitene ni gwathiagwo kuinwo nyimbo mugoyo ni na ndumo ni ciagithiagwo riu ri ni gwakiri mikirire na thitairo cia wini riu ni nginyagia atumia na marungo mao kang'ei karegeire akurakuru gutiri ta kau we niki nikio ndirakwira ukithingira okay riu haha hakumbirwo niho itanyitaga riu hau hakumbirwo niho ndirakwira atiri ndeto icio ndingiciaria king'ang'a-ini no kumbwo ta kirugo twiciragia ati ni mitugo miuru kumbwo ni kuona kindu gia gukenia no uge gakenia ni kanyumba tatiga tondu riu no wanjia kura niguo no kioria pecha me ndatukaga wa ndugu mutu kondo ni mundu ni mukuruta ni mukurutira studio gwetagwo Jomo gakenia itigwo hau athi na mbere na cho mundu uyu ndiramoneka na nikio njugire December hari undu hari undu tuwika hari makinya ndirekua hari makinya haha mwatu kibege riu kiu ni gikuyu kirikiru muno nikive kurenda teke baria ndeto ngikea nendete Benjamin makiaragia ha gikoyo ndwiriguo ni mategeirwo tabarira ya mwanya wira ucio koguo ru hau hakumbwo ni gikuyu kihithe muno kirikiire rungu muno na hau hamwe tukibege riu hau riu ni horiwo no horori na uyo aragitengemania wa Karangatha wakwa no kugweta aragweta no gucana tareka atia taratenderia atengemania gutengemania gutenderia we nawe niki riu niki uratengemania no pole no kugeria gugicana cana ngondo ni mwibange December kuri ndu the legend well landlord we guruke toyo kimberia landlord tiga ishajama mbesa ciaku no ngukoreha na muturire uthie na mbere kayurariganirwo niki kuhohana kuma ti undu umwe yo masaria-ini na no ngugia wangayuraragio ni igoto Boni makanika Nyahururu igua mweri uyu umwe tundanyierwo noguo wona undute nguo landlord wariganirwo mbeca ciakwa ciothe wanaria uyu niguo mwaka wa 10
mana ndire ndaga kuriha uyu niguo mwaka wa 10 asante ya pundani mateke gitao wa gidori uyu landlord anyonetie na kanua na manioro urajaga giata mai meiroto utaimago gineo mugate kiuga tuteira tathino me ngaigua watha marorungie nja ugetana nguru ngatuikira nyuma na apeta itiekagwa ngauga ningagikatiro icio kae wina njenderiko nguge ithe wa Njogu my neighbor ikuigua nini kwionera ukiandama mutumia wakwa haho nawe ni wokamuno no kengwire ni wakunyetari riu mukwa wothe ndinaguo urendaga cia nyumba ikanjane niĩ ndũkũnjoka na thutha na kũrĩa nũgũ ciaregire we network wa KT Travelers Thika Kĩwara na Gatũra thogora wanyu ndĩreyoneire ndũrĩ ngerekano noki ũracũkĩire ũramunya ibati rĩa nyũmba ĩrĩa tũkomaga noroigwo gacokia ndarĩha tuherithie tuno tioro kageri urangerera nako wathi norĩhagĩrwo thĩno wenji kamathara tu no mũtũri mũno ndagaga Kamau Madevu ndereba wĩhotanĩire Mwea iyo ũgĩtũkora na nuthua na injinia Nyaga Kamili Crafts Madini Warene Exporters na Githano Jamwa Furnitures Homeland tukiaria igiri ugiuka weri kiti ya otangi ukiuga ndibatie kuria nyama ndina thire waku wa nyumba munyire wa waya ngeithia wa Kirimwangi Jeho na Mweje driver stadi wa trailer nyumaga maragite nyina ngoimagara tarumiare angi kiyo juke kehonga iroa kuhunduka nikiria nyoni mana ndire ndayuria ikombe fegiria nene gwakwa nonda nondu koneta iteciragia irathimo ciakwa irenjera wanyoike wakayuyu igua marua mayoro na ngwete moimite haida kwa mumbi ukunda wera ndira mbereria mande mwithaga tugaga no tuko ona ni marahe wikaro landlord geti wohoro mbeca ciaku nacio nĩcio ici marajerire tũrĩkanie Kimani wa Waithera ngeithia Saika na Sami Ngere hari okumona atende Elisha uliotheka stage tiridhania na do brother oyo Father Maina wa Nyambura muthuri muiro mukuhe mutungu mugi kumanya geithika
Aya basa good one bro wa wanjari bora tukinyiria wega ndagikani inyanya nigetha cihande wega thaa cigana ndekuo mic test ndiko sidigo soka kuhitia I know twatigia ndagika inyanya ihande thaa kenda one ho ni cia hwaini cia hwaini cia inyanya cia inyanya Akenda cia inyanya. Akenda cia inyanya. Alais karibu sana. Karibu ni ndakira muno Jomo. Good one. Reke nyambe nguhe horo. Itanahora ndwikwira wambe ukinyie ngeithio tanahora. I know. Ire ndari Saturday ndari kiria-ini. Tutigani na haha no kijani kuhiuka uguo kiria-ini. Na in fact ndirakwira andu akiria-ini ndamacokire ngatho. Maraumirite na maraugire ni ndu turakuiguire Inoro FM. Kaire tugakenia riu ari twakena riu ni turiona mundu wa kwariria. One hu. Na kuringa itheru. Maruga ni magwitigagira ni undu wa na ni amendekirio muciari ona tiga uguo ati hana mwana wa dynasty obviously rito riragikwira rito rirakwira Jomo ndiramoria Jomo nyathira kana maruga ati hana mwana wa gitonga ati iyo cio ndahana itheru riu we at least ni uratukinyira ground to tukuringa itheru ndiramoria mwe nyathira rito tene rito ligeo ya gwitanga tango na guchuha chuho na rioro uguo kana ndu rianjiririe NY no nyathira ni Jomo ndio maretigira Kenyatta ni Jomo makona tari kiria first family ni wa my grandfather nipite ko makimenya wana twenderie ate tuhutanetie na family ya the first family tuhutanetie na taririe haya naona fafa ni ditagwa Jomo fafa ari brother ya keri ya fafa ari na gukoria maciarirwo na brother ya fafa ari rutigana na guka wa Kenyatta the original Jomo na fafa wao na brother uyu matarainie na mamu wa Kenyatta ri wa maturaniro uguo ru ni nyumete hau kama hapo nikorire ni uri wavuata Google Map ukona tira kwira ati you turn right na hau uguo ratanire ni demu uguo map niyo yatutaria ino ni marakenire muno asante wega na muthuri ugitwo Sam in fact harari na mweshimiwa uretagwo Kimari na aranjira njuke ngugeithie sana ni aguthikagiriria riu ni ndahurirwo thimu thaici uguo ngeithio roguo uguo kiundu kiho nyama ni enda akachumbari muno ni aroragia kana oke kuihuria ndiramwira ni sawa egukana na murengo uriku riu oke aririe jeshi ya gwake tondu no menya ni mweshimiwa wa kuu ndirakimwira no sawa in fact vijana ni marenda kwaririo muno onake akimenyeke nginya mwena uyu ungi riu he handu riu ndirenda unyite wega kuja nayo Elija wa jeni ri yes kuu ndu ni kwao inari guku giuka ri ndi farahurira thimu yes anjira atiriri mamu wao ni aracunga terainukire gicagira sadi mamu wage handu aruge gacaina ni endete kurugirwo ni kamukimo yes mamu wao no guturuka muri atiriri mathi niki ndi Elija wa jeni urori uguo mam niki na niguo wina toroi toro muthenya teramwira ari mugithi wa Kenya Mwelija ni okite mugithi ni okite mugithi na muona ko ni ri eika okay ni ndonete gitambaya kia white handu gaizie ni chef ndu chef ndu ira wale magikira tutambaya yes ya muri ati we guku ndiramenyaga kwao ni hau haria ndari ri yes kwa Elija ni hau kiada ndu ndiramuria ndu ucio mugaga wa jeni ni okite ati ni okite riu akinjira ni enda kuhura fine tondu ni ndiragarura mamu wao mamu miaka yake nditikiritie guka mugi aikoni anagikenio ri ndiamwire na riu tondu ni muhonoku ri ha kumbe ri kumbe gacini gaka nyina kigoco ni ona ndanaingira ati ari hau ngitire ndirakona ni handu kitchen-ini no wathikagiriria ndu ndiramenya twi chonjo Nikigo anakukoa muhonoku no guthii mugithi ri I don't think there's a problem it's not a problem riu andu aria mari kuu uguo ri acakuru akiri andu machua andu mena indo ciao na matire na ngui jeshi ya nduthi hana gatia ino hari na parking ya ngari na ya nduthi I know guy I salute them ucio ni wendo munene muno na twabanganite na ni kundwara no thimbu ino ukiona atiriri ndingihota kwirihira kabiru ndonire nguhe wira iyo atire wira wa MC ndanyitagirira na ukinyitirira good one ndiragereire handu hetagwo kiri andu gatheke itura litagwo ngiuka uguo litagwo Bobo
Bobo ni dihoe bobo kuhona muno. Nyaona bobo. Arahenda utanaruga reri. Bobo letho bobo reri. Koguo ni hoe. Ni bobo reri. Akiri mundu nderite ndagirira bobo akianjia kunyita maundu make ati nyuma bobo. Gugani go surprise. Na bobo. Abe ugoire. Ni dihoe. Abo ndikira ugiruga magari ni ugiruga magari kira kugura kindu ri. Na amarigo makaba makayiranga. Mba amakago thwo mutore kanua. Amandu mokaga amasugwa kama hii kugotho isugwa kagotho irigu karigo theiyo kwaja ku marigo inanathi kima uko rite ka pudding kega na ugitumia ugu ni kuruma ginya ndania ni kama hii urume wetwe ni mistake akio makurehera kanui ucoke urumirio ro kou urumirio ageta horo wa riri agatambia kuga chef arikana kuhihurirwo garia ngara niki andu ara mendagia kiri mendagia tu chef na tu apron na tukofia ndu ndekiraga ndekaga ndathiaga riu ekirite nake oha riu okau nona ni ndu display ya indo ciake no nginya ekire kamuona ariki hwaini-ini uguo ariki hwaini-ini ni ngiuka karwimba aya adu meithero ri ndu mugeithana gida muonage na thutha ikwende mugutithira kuza karwimba ura jere karwimba ni sugu na rĩngĩ ũtarĩ arendia nawe ũke ũmũhe ma stress handũ na rĩngĩ ona ndekũrĩte karaji ũmenye rĩu karũhĩ kau. Ene karibu sana. Asante. Tuihuria tuina hamwe nie nawe na muthikiriria tabi tuthi thomerwo mohoro ni Baba Winnie Musa. Okay. Na nie dikiri nephew ya Eoria. Nephew ya Winnie Musa. Oh, Winnie Musa. To ndumwitaga mama. Sorry, kajitaga mama. Oh, ai. Ndio nephew yake. Oko kwe undu Ngai ekire muthuri uyu ri. Kumuheka na gakai. Kumuheka kani ndonire maundu macio ma. Turete tuhoete muno. No ari wiki wake. Tundu tutioaine. Utamenya na thutha-ini. Kamwanya ni gatene. Kadeno riri. Coka we. Aikiro hiki around 1978. Asarafu mundu ngidona guku ndakena. Ngudona ari tukudona. Tukudona the voice. Hiri twari no amenya riu already ni rirathukia meciria. Ana botho. Aya na bathomerwo kirigu gitu mohoro ni mai ni kana ni ithe wa kana kama ni okay the nephew ya Winnie Musa ilake mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Makĩria ma ciana ngiri 5 nĩcio ciandĩkithĩtie gũkorwo itũngĩtio mĩnyamaro ĩtiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine. Nĩ ndeto itumũrĩte wagagu kũrĩa anyiti itemi makiuga nĩ nginya gũthugundwo mũbango wa kũhĩka macira ma kwĩrwo ngero icio. O ningĩ nĩ matetete ikinya rĩa kũninĩra macira macio icagi-inĩ makiuga mũtugo ũcio nĩguo ũracangĩra wongerereku wa ngero icio ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Anyiti itemi matiganĩte nĩ magĩte na gĩikaro mwena wa Kĩmana Kajiado ya mũhuro. Muoroto mũnene arĩ wa gũcirĩra ciĩgemainie na moritũ marĩa macũngagĩrĩria gwĩkururia kwa macira marĩa mandĩkithĩtio ma ciĩko cia ũnyamaria wa ciana. Ann Kang'ethe nĩ abithaa wa ciana mwena ũyũ akiuga namba ya macira maya ĩrĩ igũrũ makĩria. Visa vya dhulma dhidi ya watoto katika jimbo hili la Kajiado ni vingi ambavyo tumeweza kurekodi katika ofisi ya watoto ya kaunti. Ni visa zaidi ya 5,000 ambavyo watoto wamepitia dhulma mbalimbali, na vile vile kuna vingi
visa ambavyo havijaripotiwa ambavyo viko huko nje. Kwa hivyo jukumu letu sisi ni kuhamasisha kila mtu ili aweze kuripoti hivi visa, tuweze kukomesha hizi dhulma dhidi ya watoto katika jimbo letu la Kajiado. Kajiado County tuko over 2,500 hizo mimba za mapema, na hizo mimba watoto wako mashule na ni minor, na hao watoto wote tunataka justice. Mucemanio-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrehete hamwe maobitha kuma thirikari-inĩ, ikundi itarĩ cia gĩthirikari, aciari gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi angĩ maugĩte macira ma ciana mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra ihoto ciao itiragararwo. Roslyn Anyago nĩ mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Oloitoktok. We have also agreed that we will have no adjournments, we'll fast track the BV cases so that the victims get justice as soon as possible and the cases do not get lost because of lengthy periods of time in the justice system. Tunaomba tu serikali tukisaidiana na kaunti yetu, kesi zinahusu mambo ya watoto sikija kotini iweze kuripotiwa kwa haraka na iweze kufanywa kwa haraka. Watu waache kumalizia kesi vijijini kwa sababu ndio inalea hizi vitu za mimba mapema. Kwa vijana tu wanaonelea kama ni mambo ya kawaida. Harĩ makinya ma gũkinyũkia na mbere, anyiti itemi aya maugĩte harĩ bata wa gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ ciĩgemainie na ihoto cia ciana na mũno gwĩtĩkagĩra kũhũraga riboti rĩrĩa kwagĩa na macira marahutia ciana. Adoption is one thing, but now we want the SOPs to be implemented just to ensure that the justice sector stakeholders from Loitoktok CUC can understand the SOPs, and the main purpose of the SOPs is to ensure timely justice for survivors of SGBV. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiaria. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa onjoria arĩa mendagia ngari kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ marutĩte mahĩtia kinyĩra rũhonge rwa NTSA rĩa kwendia na kũheana namba cia KD harĩ ngari njerũ. Moigĩte nĩ marakoretwo marĩhĩra namba icio mbere ya NTSA ĩrũgamĩtie ũheani wacio, ndeto ĩrĩa ĩmatwarĩte hathara nene biacara-inĩ ciao. Maranĩirie na mwandĩki witũ Madi Francis. Nĩ onjoria arĩa marutaga wĩra wa kwendia ngari kaunti-inĩ ya Mombatha arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano barabara-inĩ nene ya Moi Avenue gũkũ Mombatha. Maroiga rũhonge rwa gũthaitĩra ũgitĩri barabara-inĩ rwa NTSA nĩ rwĩkĩrĩte mĩkana ya namba cia KD kũhũthĩka, namba iria cihũthagĩrwo nĩ ngari njerũ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũthũkĩtie biacara ciao na njĩra nene. Tũthumĩtwo mũno nĩ NTSA tondũ nĩ matũrengeria wĩra witũ rĩmwe kwa gafra na tũgatĩta marũa, tũgagata kila kitu, nĩ tũgatĩta dealership license, tũgatĩra KD na dealership license kũgata mwaka ũmwe nĩ ngiri 200, tũgatĩta icio na tũgacoka tũgatĩra KD nĩ ngiri 18 na 500, tũgatĩra na insurance ngiri 11 na matũtihaire notice no kũgata magatire. Kuma hĩndĩ rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno na tũrĩ andũ a biacara nini tũgatinĩrio nĩ thirikari, nĩkĩo tũroria mũno thirikari na tũkoria president atige kũnina mawĩra maitũ. Tũrĩ andũ makĩria ma ngiri 3 haha na mawĩra maitũ nĩ mathirĩte. Baroiga makĩria ma ahũri biacara ngiri 3 nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, makĩũria rũhonge rũrũ rwa NTSA rweherie mĩkana ĩrĩa rwĩkĩrĩte, kuona namba ici citikoretwo ikĩhũthĩka gwa kahinda ka mĩeri 3 rĩu. Kuma namba ici ciarengwo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ twarigatire marũa macio mweri wa kerĩ, tani mwenye ndahũthĩte ciringi 220 kũgata license. After kũgata license icio magĩcoka magĩtũrengera o rĩmwe kwa gafra. Ũrakora andũ angĩ nĩ marũni tuete nĩ tũiga mawĩra marĩkũ mawĩra macio. Rĩu nĩ twahanyũkio nĩ mabengi nĩ marũni na tũtirĩ na kũndũ tũngĩka tondũ wĩra ũcio wathirire o rĩmwe. Koguo tũrahoya thirikari ĩtũingĩrĩre gatagatĩ na ĩtige gũtũrengera mawĩra maya maitũ tondũ nĩguo twethera ciana gĩa kũrĩa na kũrĩha maũndũ ma twĩ namo. Maroiga thengia gũkorwo makĩheana mateta mao kũrĩ rũhonge rwa NTSA rũthiĩte na mbere na kũhingĩra maitho mathĩna mao, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũthũkĩtie wonjoria wao na njĩra nene. Ihinda matiatũheire ona harĩa mũndũ akĩagwo ihinda hanini akĩrwo mwĩbange ndagĩka cigana ũna tiaheirwo, twaheirwo o hĩndĩ ĩmwe na tũkĩrwo ciarũgamio. Kĩrĩa tũngĩra kũhoya thirikari ĩno nĩ atĩ ĩtũrore o ta ithuĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ ahũri a kura o thirikari ĩno ĩtũrore o toguo mangĩtũbatara o ta ithuĩ noguo tũngĩtũbatara. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Nikuihuria ni ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Muikari wa Kenya na wewe nja wa bũrũri nĩ ũrenda gũtũma ona kana kwamũkĩra mbeca wĩ gũkũ Kenya, Uganda ona kana Tanzania. Sendwave Wallet rĩu nĩ kũhũthĩirie maũndũ mũno makĩria. No download Sendwave Wallet thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store na wambĩrĩrie gũtũma mbeca ona kana gũciamũkĩra kuma nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sendwave Wallet, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũa. Yatiriri watu wa kũrĩa ngimari wethaga kĩ? Niĩ njethaga mũtu wa white mũhinyu mwega na wĩ ngima njega ũngĩrĩa nginya mũkũro. Tareke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kũrĩa kwa Dollar Group. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra, rĩu gĩrai maratathi manyu. Ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia, ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia. Ĩno nyamũ nĩ andoria matũhũhũ ndĩratuhũkire, ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi. Jetagwo Bio wa Wambui mwanake wa Shushu mũmbui wa Mbarĩ Thũmbĩ na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Jomo wa Nyathira. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩtanyĩte kũhũthĩra ciringi bilioni 10 kuma kĩgĩna kĩa igoti rĩrĩa rĩrengagwo kuma maguta-inĩ rĩa Petroleum Development Levy nĩrĩo PDL nĩguo gũteithia kũnyitanĩra na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta bũrũri-inĩ. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ thogora wa maguta ma betũrũ maragũire na thendi 20 gũkũ nayo dithũrũ ĩragwo na ciringi 10 harĩ oro rita, naguo thogora wa maguta ndũnacenjia. Rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta bũrũri-inĩ EPRA rugĩte ciringi 34 nĩcirahũthĩrwo ciĩ thaĩrĩra harĩ oro rita ya dithũrũ. Ikinya rĩrĩ nĩrĩtanyĩtwo kũhũthahũthia thogora wa gũkinyanĩria ũthondeki wa indo na kwĩtana kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways KQ nĩratanya kũhũthĩra ciringi bilioni 194 nĩguo kũgathĩka mĩtaratara na kũmĩcokia njĩra-inĩ ya gũthondeka faida. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo nĩwe Kiprono Kitoni augĩte ica ikuhĩ nĩmegwĩkĩranĩra ngirimiti ya wonjoria na kũrehe onjoria makĩria oro hamwe na honge cia kũheana motungata ma mbeca. Kenya Airways ratanya kuongerera gĩkĩro kĩa ndege cia gũkua mĩrigo kuma gĩcunjĩ gĩa 12 nginya 40 harĩ igana mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Kambuni nĩ yandĩkithirie hathara ya ciringi bilioni 17.2 mwaka mũhĩtũku, ratanya gũkinyia ndege 60 mbere ya mwaka wa 2030 na 100 mwaka wa 2035. On the capital raise, we are very clear that the amount of money we think that the airline will require for it to really be able to capture the imagination of the future consumer is in the region of $1.5 billion. Aviation is not a cheap industry, and I think if you saw yesterday when our colleagues in Uganda have just made a commitment of close to $1 billion for new aircraft. So we are looking at about $1.5 billion in new capital. Ngorono ya wonjoria. Ikinya rĩa thirikari gũthukĩra kambuni ya gũthondeka mbegũ ya Kenya Seed ciringi bilioni 2 nĩrĩgathĩrĩirio nĩ arĩmi. Magĩtongoria mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi kĩa arĩmi kuma rũgongo rwa Rift Valley nĩwe Kipkorir Menjo maugĩte ndeto nĩ gũcũngĩrĩra thogora wa mbegũ kũnyiha na cimakinyagĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kila siku huwa wanaomba hiyo subsidy wakati wa supplementary budget. Kama wakulima wengi tayari wamenunua mbegu
na hiyo ikipeanwa huwa inapeanwa at the tail end, kama wakulima wengi wamenunua mbegu zao, na huwa haikuwa inasaidia mkulima sana. Lakini sasa kama imewekwa budget mapema, inamaanisha wakati wa kufungua stores ya kuuza mbegu itapatikana na hiyo subsidy straight away, na hiyo itakuwa kitu ya muhimu. Mbolea imeongezwa ile subsidy, na hiyo ni mzuri, lakini sasa they should streamline distribution networks, kwa sababu hii mambo ya kudistribute subsidized fertilizer mara mingi imekuwa na cartels ambao wana frustrate wakulima, na hiyo ni jambo ambayo imeleta hasara kila siku. Na mashiro moto kumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Tanyata otukoe leukona cionthio ianata kuvurie yaramba urio gitekera akabio kai gwathire atia wandiga mukamie kai ndwano yaku ya gutegeire ciurai kai keno iria weragirwo ugethie ciana cia gogo ikeria mbembe tangukoe akwerikiero nekeiraga mamamie kotireweriraga kioya takeigathe kai gwathire atio giteo mamamie ugecokio factory settings ori mwe kai gwathire atio giteo ukamie ugecokio back to factory setting wakinya kirara poni Gaideria Engineer Alan na ukaririkana maina waya ngiraini Panigire ndagwa na nduthi ukamie ndare mone wero geteka buredi nae kinya koragira nguo getigae ukiuga ndongegura ngui nokugei Papa Success urio gwa Super Metro namenyire ni manduritha ukamie iria waigire kundungata ni kware mai ukiuga mundu ni ari nyina na kwaoe ugetiga nginya tokeni igirirae Marikero nekeiraga mamamie kotireweriraga kioya takeigathe kai gwathire atio giteo mamamie ugecokio factory settings ori mwe kai gwathire atio giteo ukamie ugecoka back to factory setting Maina wa tu bros ulio gasoso kegumo Edia baba, Michael Geshen. Egidene vekete idhabu, ugethie, ugekomborerwo kareni, nokeigoe, mutokoke o munene, muraoe, maisha maku makegea sama, ori mwe. Ngecoka nduthi-inĩ o harĩa kĩrutanĩria ketha wa kĩrathi gĩakwa wahĩtũkaga na mũraũ wanyona ũgaikũrũkia icicio ciothe nguone wega akwarikĩerwo nekeiraga wamamie gũtireweriraga kĩoya ta kĩigathe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo wamamie
ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo ũkamie ũgĩcokio back to factory setting maũndũ mangĩ maragĩrio nyũmba ya toro Bwani wagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Big Kim Studios Toa nĩũkũnyuaga pineapple mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ MK nĩngũithĩria Ucho nĩgagĩikare Inda Asante sana MK Dhiro moto kubwa. Moto kubwa. Asante bega. Atukinyiria thaa kenda. Tukitie dakika 18. One hu. Agitheli Sam Njuguna. By the way, Sam Njuguna ndamuona live. Sam Njuguna. No menya ni andu mauga ndi celeb na ni bado ndi fan wa celeb agi. Ni guthiaga uguo. Omundu ni ariri ni andu aria mamukenagia. In the industry. Sam Njuguna wothe uguo. Iruso no we ura muraihu no na aginyamirire haria. Ni Sam Njuguna. Agirwa rugamia riu we. Ukuhurwo. Sorry. Baba wa mundu urageria kwariria uguo. Ana munene waku. By the way, andu akuhi makome sawa by the way. No goro akuhi. Ngai nani. Nguga atiriri Keithiru ri ni muini mwega. Aha. No riu he kaundu kahanikire ta mweri na nuthu muthiru. What happened? Kwao ni kwagire kamutino no ni twagiteithirie na macambiki na arata koguo ni gathiru no njariririe ni waririkana ni kariku ririko ni kuhia kwari murwa ni ithuĩ twamuthekirie muno hindi iyo twakiugire atiriri mundu kiria ugaga nikio acemanagia nako tondu nyimbo ciothe cia kianjia ri augaga moto kubwa Siria ndare akiona moto kubwa ngai agiciria ngiciria sira akiona nagereria moto kubwa one live na no amenya ni aya nagore arugano ndire kwao nginya ndarona mabati ma nyumba yao haria makinyite ni uria mwaki ucio wari muraihu riu akirwo ugo ugo na githweri ati onire mwaki munene uga moto kubwa riu twagera turauga moto kubwa nyimbo ciaku ciothe rĩngĩ rĩngĩ no ũkore maũndũ mũrĩa ũraina rĩ nĩ gũkũhanĩkaga ũguo we ndogire nĩ gwĩkĩra kamini wĩkĩra kamini rũkĩra-inĩ kamwana ngane gekaja karahĩtũka nani no kũinamĩrĩra ũũ kĩũndũ kĩrĩa mũraria na Njoroge harĩa ni wahota kũnyitwo ũmbĩrwo mũtumia inamĩrĩire koreciria ĩtima stingo Stingo dedre na wina kamini ri na ni wainamirira gucuna tiri no we iteirie agithe ni John Wairia ndagithika muno John Wairia ajira kuirie muno mama kiri ona he muthuri ungi bado kuigua mukiaria cia gikuyu na ndicithuire we mugongoni mugongoni no we mutonyi pero ni mutonyi mugongoni matondoro ugo niguo seriously ndi mugongoni ni njitagwo kundu na kundu gathi kwandukira ko mutonya na akirira ko weni mugongoni ruta magongona no guo na gutonya ugatonya ndugira Kinikirira kihithe muno mundu arigwo ni gikuya kauga nikirira kihithe tirira ciothe ihia ona Njoroge ni kurigwo arigwo ni kirauga nikirira kihithe tirira ciothe ihia na gote oro ugu acemania na mundu ugatengemania kirira aca ndukihekita hekirira kidogo giaki kwenda kuhego wake takia muiritu riku muiritu mugikuyu ri tataririe muiritu mugikuyu agirwa kuri ati anjiriria kumiria gikiria haya muiritu mugikuyu ambia kuruta tuthetha ndugu nuke tokinera kanua ngutone muthenya tuthetha ndugu neumaga kiriri agathi guikara na nyina nigetha nyina amutonye ndugira amuoni uria abatie guikara
Riu egwikoma gitanda gike nyina na kene ithe dai kama gitanda kiu riu athia maikara na nyina riko wewe wa muhirigo uri abohorere horera ore kani gikuyu ndi mungui wa bari ya Nyaga nona aikara na nyina nigetha nyina agathia kimurugaga akimunagia ati gucuhana tumwana nona tondu angecuhana nake na tumwana ahota kwarituha gukua ihu muci ucio ugie na miruru nona muci ucio uthahe hau abirura ni uramenya no riu gucuha ri riu no wagirwo ni gutariria kiu ni kirira kihithe sawa tariu he mwana kiturae nake no menya riri ukikuhe akirira tiheanagwo ro uguo moko matheri aya ni kirugagirwo ndahi ya mutonyi wewe anavia ria akwenda mbeca acha ti mbeca ni ndahi ukina nduhi tuikare thi nigetha nguteithie ri yes ukina nduhi ndakuri uguo tondu riri riu muhiriga ri muhiriga ni umataga yes hena murata wako etagwo Samisto ona eta Samizo by the way mwere munene riu ucio nate kunjira muhiriga ri ni njui ni wa irimu ona korwo kwa undo uyu kana ringi tio irimu gutiri muirimu ni kuri gutiri muirimu ni kuri miriega kenda ko riri mujiro mugui ugathie mugaciko mugui noyo mwithi ageni gathie mugari ugacoka gathie te uguo gukiri andu metagwa irimu tondu riri ugakora ru mukiria mujoan ai hau ni hora ni ugukite wega muthuri ucio ri airimu ni aria mako naturally mari atungu tari nona ni nawe ni tware miro wikoja ru ni mukiria ni muirimu tondu aigana irimu aigana uguo mafutua gukuringana uria mahana riu Samizo ni kimundu ona ndararia no ayurite na we na kirira by the ni ndona ni ukite ageithike muno haria ri na andu ari othe magiceraga nawe na kimenye mwiri ucio wake ri waumite kwao no nginya makome na ritwa wa irimu ha to nikio mukio maria nene ni anene fiu naturally kirira kihithe ndona ni ceraga na andu ni ceraga riu no nawe tondu wi muceke ri ruwe wi muceke toto muhiriga wa aseke ino wewe mumuseke aseke yes tondu ona ni ukiria nduratungwa so wewe gutura wi aseke afu nona ucio muno ruta mugikunjo ri no mwite bado mujogu tondu no munene amwiri muhiri muno mujogu no mujogu kira kihithe no ndagutahiria ni gukathingira ni guka koguo na in fact ri no tuongere mihirige ngiri ya gitoka tiga gucambicura no twikire mugitoka yes na mugia rukaigua bari ya thini muthini niki mutonyi uria enda guturuka na no tuge bari ya seke ya siupani no tuge yudu wa njoroge we na kaundu arenda hai ukana ukathingira atiriri muhongoni uyu yes andonagwo buri ati na tukionagwo buri ri ni ndokera kinya ukenda nduhi urenda kuria kirira ndiraigua ni muraheana hau wi no ni ngwenda kumenya ati ndaigua handu yara gake ni ukithingira atumia na mathia thingira ndagakara nyina wanyathira hau nyakinywa maana nilira hau riko tondu we no waiga riko na thingira ni tofauti ndikimwiroke riko to ti gwakwa thingira ni kuo gwakwa akangora thingira hau nja ni mwire taingira kuria na kihutate thingira riko riu makihiuria mukimo oguo ri amba witikire ni ukonjirite thingira ukwirite gakenia oke thingira we etiguo gakenia mundu wa gwita thingira niki uretera gakenia thingira we mutonyi mukunure ngono ni kamutonyi ukari kibarabari arateruriri ndari kindu amenya mutonyi ona makinya yo ndio wanjira atiriri aya ucio ikamutonyi uyu egugita atumia ere thingira mbegu no ndikiuma nago no ndikuhoete mbogo ni
Tibo. Tini kirira kihithe ni ndungimenya maundu maya we cera munene. Ni mutonyi muturiku uyu. Mutonyi uyu ri. Arabataire kuohwo mutonyi uyu tondu ni arakirira kiogo. Muthigani wa Gikuyu kiria kiama. Tonyi mwagaru uyu. Sharia Yawangenia onjerete atene omaririkanaga ciana ngwera tikĩronda kana cigo cia managu Othire atĩ ndũngĩkora we mũnini gwĩtonda ndiũkĩana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩiri Nderendeke karagita te unyokere gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yake ũgarũrania Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra karorore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Nondo kere njamba gukomaneta korogota wethikĩrĩrie wega ũgĩtuũka matangari Akĩũgeithie ciana ciaku ũmenye kũrĩa ithomagĩra ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe Ngere nduĩke karagita te unyokĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yake ũgarũrania Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra karorore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Andro Mohea Mheshimiwa Theka Nĩwandwĩkĩire mũrigo kĩndemania ta mũramba gĩterera ndĩkie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica Ũkĩte wĩceketie wĩtuage ngamburieri na ciĩranĩro cia ngomango gwĩtayo tondũ ũrĩa ũyũ Ngere nduĩke karagita te unyokĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yake ũgarũrania Ngomeno Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra tarore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Tonia Geithĩria mũthuri wa mũtumia waku Wĩrĩtwo ciĩna kĩnegio cinyagĩtie rũru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 Atuĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya igũgũkua tha Ngere nduĩke karagita te unyokĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yake ũgarũrania Akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra tarorore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Jobiso Salimiana Seattle sana Salimiana Limbs Seattle Karis Afro Country Studio sana Thank you daddy Mama Sharia
Asante wega. Aya, tuwe baba charia ri bora tukinyiria wega kiru tu bakende katukireka ni 20 na 2 koguo ni thaa 10 gitigitie ndagika 28. Good one. Karweni ndi sawa. Asante wega. Githua koine wa kamacharia na kugeithia muno makiria. Githua koine wa githua ndageithika muno. Na mundu gitwa maturi ko cia manwa Single Fathers. Okay. Cia manwa Single Fathers othe. Na mwiro wako muthai. Koguo kuri kuko na Single Fathers. Tutigikio guo basi wa Nyathira. Yes. Twe wakiwa we mugongoni. Na tondu ndakiona we mundu mugori. Teithia ruriri. Riu nani nyaji WhatsApp group. Yes. Ya Single Mothers. Na we tondu already ukiri no cio wa Single Father ri. Wi mingu no ri kapati tu gwika tu witwe ni kapati. Kiunikirira kiogomu. Tene gugikuyu-ini gutiari ndigano gutiari kindu ta divorce ugikuyu-ini. Na riu to ni hanikiro rende twiki atia na irathukaga mwiku ni ndikumunyitithania nigetha mucoke mwambie kuga Jomono anyitithania na igakore tari riakwa inyuĩ thana ndoi nduratwira atiriri tondũ tũngĩcemania tuge rĩu ta Gordon na Njoroge na ni Single Fathers na niĩ njuke na atumia angĩ rĩrĩ atatũ rĩ ndoi ndurauga ũyũ nĩwe ndĩrenda manyitithanie na ũyũ we ũtũtigire kũu nĩ kina kĩu nĩ kĩrĩrĩa kĩhithe macio nĩ maũndũ makoo me maithe niĩ ndaigua ndakenio nĩ kĩmanirĩ we kũu kũngĩtigana kuo ngwendaga ũndeithie ũni connect na Single Fathers. Kiu ni kindu gitwa riri. Kindu gitwa kiama gya kiria kio rabu. Twanyitana ri ni tugagiuka na kindu. Ugie thingira turoka na ki? Duoka na ndui. Ni tu. Tugarayo tukwiria ati. Na ti mundu tena kuu. Wehere muhe wira nyamu hagire. Aya, na niwe turarehera. Fatale kumuthie murugithie na kuu. Marugithie na kuu. Kuna ta guthina nyama buziri. Kigithie na nyama buziri ate munene. We na we. Ono we broka ndo akiji broke we man. Ni muke na sukari ni hagire nyamu. Nigetha ndimirongorerie gogona ruri anyu. Ucoke utune ru tukurehere. Ucoke mumeja wa gate nayo muke. Riwe uhana riri nona ta riu he hindi njiriga guthie handu duka ukagura mugate no urasa matari donut ndiraririkana gicagire me maguta matawa mendagio nginya nduka-ini riwe wathi wagura mugate urasa maguta nene goro riri goro mundu ucio kugurite hau mbere ri athimiro na karite getagwo karite riu mwendia ri ndagitangire haria riu nake akunyitira kimugate arafu no menya tutiagura mugate mugima wari nuthu ni economy riu agitangari ga slice kamwe riu ni akibalance na ni woragio pesa kana basa ni ukane akibalance kana naona gacicio riri naona gatirisa unengagiriria indo igutire gitirisa kinene giekirwo wire mesh ndu onaga mwendia na kuria mwendia ndukimwona no nuonaga indo irahetukira hau ona agioko utaru no kanyinyi ri muguta matawa magereire o hau anoho mugati ugereire waguraga kindu kaigwa mani maguta matawa urohitio thiu mu complainire rindi wamenya shopkeeper ti murata mwega ndatumĩtwo thigara ni baba tumå thigara anga må ndå rarä hau mbere agå nĩagũrĩte maguta matawa tondũ baba thigara amundia ĩkĩripũka nĩ njomo nĩ thigara mũgũtanga na maguta atawa thigara ranunga maguta atawa na umenye maguta matawa nĩ marĩaga mũndũ koguo rĩu ũmenye ũkwethaga hai kumaga thigara athire maita merĩ maguta atawa na nĩ andũ nĩ maratũthikĩrĩria nginya kũrĩa Mombasa good one nĩ matũthikagĩria mũno matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kaflora thank you Kaflora by the way nĩ itonga nĩ andũ aya makoragwo kũrĩa ya cia ngari ngari yaku nĩkĩ KK niki mundu ura ukuhana urenda kuneana ndeto ciakwa nigetha ndame paka handu gatiga ngiurio ngikoria mundu kiuria kuria hwai mundu cio ndari kindu kiwa akwa ni bibi akaya atene atia hena ni nginyagia ni rwanya na nduthi iguru no
Niki mundu uyu urana kina gari ndoka na ndutu ni tondu igutwara na ndukiri ha dereba ko jereke ngwire tondu ndoka na no June ireke nyambe ngwire kafurora ri arajira KD ni iragirio niki rio niki andu ngari no mangitutariria itiroka KD kana kugirio atia ndui ngari njeru ni amba kwandiko KD ndamenya cia Kenya Garage ati ni iraregurwo ni thirikari urajira ona no marathikiriria ino tumomeririe na maundu macio ni megugitangikirwo ufatie mauga atiriri ufatie wona ngari ya Kenya ya ndiri ndikaume kugitane na namba cia guku Kenya itali registered watu ndio kiura guku na KD ya ndanyita niko ethori hiri igoti tena ni mishara ni kuoherio hari uguo thome kuoherio thome ekanda itago JJ agithuraigia 45 asanta tutemania na twathoma nayo nona kanitha citu cia gicagi ni ndari wa kanitha ya mutaratara cia kurugaruga iyo ndungiruga urugamaga uguo kugoca Ngai na ngoro no ti na mwiri riu nao mari a full gospel riu nao rumenye kanitha itu ya YIC nduri ginya sound system na riu maturiganitie uraigwa kigoco uguo magocete urahuthira ndarama ciao riu turahura ndarama nao ni piano riu tuonaga meria kirathi kia iguru gi kanitha tondu mena piano na ithu no ikuria ni tugiririo riu kuria menye ni mutaratara pole kuimba bila kushout na ndarama ni ria du kamwe na ni muthuri wa kanitha urari ndirogwo ni mundu wothe riu kuria tuonaga me very sharp ni digital na piano riu tondu ndikumuririkana wega ri ndui no agikura kurite kidogo na kuria ni magicainaga biu ndamwira ndirenda kumenya kana tajiko anyonia bete ndamwira basi ni ndetikio uyu wa furu tondu kugweka wohiki every Saturday tondu andu angi muno na witikio wao ri mugaga ati no nginya uingire kihiko-ini no hiki tuka kabaingi arikuo no ingire na muthuri eci nduri no wina mwana ndina mwana ufatie kuja mwana ucio atwitwo mwena uriku tabaike ithabu atitari na muthuri mwana ucio atwitwo mwana akwa ndagitwitwo mwiriga witu hau ni na no mukuru hau no mukwenda baba buhate miru hau no he kwenda hatwo miru sawa so thina wa mbere ni miruru wate miru ni wo gututeithiriria ni tugwite urute igongo ni tuva wa mathako Karibu sana muthikiriria tukuge iharo-ini turetha kimathi na mbere na kwigarika thiini wa mbitĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri njĩta mwana michezo number 1 wainaina wa kamukwa Kocha wa kirafu gya KCB Robert Matano augite ni marethagathaga kurehe athaki erũ kirafu-inĩ kĩu aritajire mwe ya meharĩria ma ligi nene FKF kimera gĩũkĩte. Matano araragia muthi wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Kwale thutha wa imwana ciake kũrumio na bao 2 gwa gĩbũgũ nĩ kirafu kĩa Bandari FC na kũrekereria namba 4 thĩinĩ wa gĩkombe kĩa FKF. Lack of quality in front of the goal, calmness, sio tumejifunga, tumepata chances zote lakini hatukuweza kutumia. So inabidi lazima tuangalie players wale wanaweza tusaidia kwa wakati kama hao. Sasa inataka tuingie kwa market kabisa fully, sababu tupate wale wachezaji wanaweza toshana na KCB. Wale tuko nao wametusukuma mahali tumefika, lakini wengi wao hawana uwezo. Kwa hivyo tumemaliza, tumejifunza, lazima tuingie kwa market tununue wachezaji wale wanaofaa. Bandari FC mararikirie namba 3 rĩrĩ Tusker makayukia hotani wa gĩkombe kĩu thutha wa kũrũmia imwana cia Police FC namba 2-1 na kwĩgatĩra tigiti wa gwathaka mbĩtĩka cia Champions League cia CAF kĩmera gĩũkĩte na gũtugwo na ciringi milioni 3. Bao cia Tusker FC gĩbungwo nĩ mũthaki Ian Simiyu dakika-inĩ cia 24 na 37. Mwandiki mukaru ministeri-inĩ ya Labour Shadrack Mwandime augite ni akunyitanira na anyiti itemi angi a mubira wa maguru Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta nigetha gukinyanĩria waki wa kĩharo gĩa Kingston Voi, kĩharo kĩrĩa Mwandime augite ni kũhũthĩrwo na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũria taranda ciao. Na hii stadium sio kazi ngumu sana kuiweka international standard. Manake talent kuinua watu kuwa mamilionea. Tumeona vijana wakipata mamilioni huko nje. Si ni kweli? Kwa kucheza ball. Mimi nataka niape hapa mbeleni, nitashikana mkono na nyinyi, hata ikiwezekana na network zangu ambazo niko nazo kupatikane milionea.
na ngucanio ya final ya gwetha muhotani uria ukarirũkia bendera ya kaunti ya Trans Nzoia harĩ mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary gatagatĩ-inĩ ga St Anthony na St Joseph Kitale nĩ ĩrabangĩtwo gũthakwo wikendi thiru rĩu ndĩnahanĩka thutha wa timu ya Goseta kũingĩrĩra mbĩtĩka ĩyo makĩenda gũthaka mbĩtĩka ya semi-final. Mbĩtĩka ya final ĩrabangĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Zion Transit gĩcigo-inĩ bunge gĩa Chelanganyi. Tunaomba afisa wahusika waingilie kati na wahakikishe kuwa the right decision inakuwa made. Wale jamaa wacheze nusu finali yao alafu watupe timu moja tucheze nayo finali. I feel wasted. Tumetumia pesa, tumetumia muda, mwishowe hatujacheza. Ya Florida utohogokire mbĩtĩka cia World Cup na kuria hwaini wa umuthi timu ya Florida ya Spain igũkorwo ikĩringa kĩharo-inĩ kĩa Mercedes-Benz Stadium Atlanta, Georgia magĩthimana hinya na kĩrabu gĩa Cape Verde thĩinĩ wa gĩkundi kĩa H na wona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Belgium magũcemania na Egypt kĩharo-inĩ kĩa Lumenfield, Seattle rungu rwa gĩkundi kĩa G. Shabiki Sport. Kuna mambo mengi, mambo na sijui mafanzi wanakuanga wanabaniwa, tiketi zinakuanga juu. So mimi naona ni World Cup yenyewe iko boring, sijaiona kama World Cup kama hii mara hii. Na support Senegal, the likes of Sadio Mane and others, na tukija kwa wazungu nashabikia Portugal. Is my favorite Portugal because Portugal ukiangalia they are very talented. Ukiangalia kuna player pale Cristiano Ronaldo is a top world top goal scorer. The likes of Joao Neves, Bruno Fernandes, the king of assist. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Ogwa niguo maundu matari hari-ini njita mwana michezo number 1 wakamukwa Netuva wa mathako na Inooro FM. Kama kondiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na muthaka na nie ndi murumie Tondi 13 kanyobaga singo na kioro kiarinja ungendire otherio gatheshanja ungendire otherio gatheshanja Teroko kero kongi mandashi takinyago kwanda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri Nindaikarangire kwa murata Gethei dongetha mirambana na bado ogasingo Ende ongetha mande singo Ende ongetha mande singo Taumete mogithinde mangango Keigua ninge komande ngaragu Ngethitha twaru Ngehagira ngiuga njeterere Oguo niguo ndahuririo ni gatoro Tokaga gukerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara andu maiyuire nja Metereire mwiri umionja Oi, iye na gutukanirwo Oi, na kurigwo ni kindeka Oi, toima chando moigire mbu Oi, ndeciragia ndi stage Oi, iye na gutukanirwo Oi, na kurigwo ni kindeka Oi, toima chando moigire mbu Oi, ndeciragia ndi stage
Sata. Muthikiriria raigua kenete muno. Kamoko. Asante wega. Tukimalizia. Tondu ndona thaa 10 nayo niyo irenda guthii gukinya. Yone hu. Itigitie ndagika 10. Na kai 12. Yes. Riu ajira tuhate miruru ngukore. Na ni ndigagwo atiriri, but no menya by the way no menya riu we ungitua kuigwa category Jomo wi wandu aria kuhi. Yeah. Niwetikirite ogwo. Yes, no problem. There's something in short. Kukuhiha. Kukuhiha. Ndire mukuhe. Agotie. Kukuhiha ti kukuhiha. Ndarikia ngwenda kugatiriri. There's something na short men. Tarusi wathoma mohoro auga kamukwa etagwo atia? Winene wa kamukwa. Na mundu gito Sam Njuguri na Sam. Na nganga. Na nganga. Kategori aria kuhi. Na nona uria Ngai amurathimaga. There's something in short men. Taruo na he muthuri murata. Mukuhi muno. Yes. Etagwo Kerua Uje. A very short man there. Nona hii haya hari na mwanake ongi ningi no ti mwanake no nta muthuri nta mwanake etagwo Gerard wa Coffee nake no short riu ndiramwira ate nywe muthiaga mukomwe wa hiu no kindu kiria kimwe to disadvantage mutiirikaga we are down to earth. Wapi tete ukuhiha oh we down to earth, we are humble. One kwenyihia ni kwenyihia ruto tondu ibuku rikiugaga kwenyihia ukena ni arĩa menyihagia. That is true. Ni mukaga yathi kani kuona mugona mwathani tunago ni tukaga yathi na totira kuhina tumikuhiriirie othio ni anyu tora ni nyumuonaga uri hana exactly graudire kuhana uno urera na we muraihu we ni ti mukuhe baithe we ni guceka ora tiga ni mundu muceke ni onekage muraihu baithe mundu muceke wothe onekage muraihu muno na ti ati ni kuraiha na riri na andu aceke eri ni mahananaga kiundu ndazo ona andu akuhi kaka ruko tuhanaine ni twihana koja kamutwe ndi kaundu ngo mumondetwo no ni getha riri mutwe he undu wenda kuraiha ogwo Ngai atucoka erio ni muti ati andu aceke mundu mothe muceke ni araiukaga no nginya wahike haha ngingo iri na cianda-ini ukahana ta toraguci ta wa barariti koguru Koguo twambaragia mwathani kwambaragia Jehova koguo na muiritu ri witagwo Joyce wa Githura itwanaine ri na Monica ri ni mahindi ni mapindi no ni omondo na maumbile wake nigete kuntirora tikana uraihu kana okuhi katurore muhuko ni muhuko nuguo kila kindu by the way muhuko ndio kila kindu ndodo no ngira iha kana ugie na akuhehe coke uhare kana ugie na githuri na nduri ona ki kavaga short man tirikeje kindu kiuruta mundu muceke muharu wana kago wana ma problems mundu muceke we kava muharu no niki tondu ona wina indo ri andu mareciria wina ng'aragu na bado ri ona wina indo uti mundu ngikuhoya tondu arona ri maybe you are sick or maybe nona nake mundu mukuhiri ona harite ri ndugitindo gitangwo muno tondu ndiko hana okana waja wira we nona rukana gatitinda gitangwo ero tunguhe umirie gata ugetunguha kuca ruthi athi handu hena harambe na nduri mbia oneka atari kuregwa rarega kuruta ndio reka we mungati muno kana uge we muhutu ate hutite mutungu ndana kuhuta akwira no andu makurora wako kana tuthirikia kadi kitu gani twi muhutu ndwiri Gay. Ndikwenda kugetha mundu ngwenda kugetha na kugire matharau. No wicirio guo. Anyway, ngama njoroge ni eguka. Yes. Akianda thaa 10 ndikana ni agithagathagite. Ni uka ni getha atuthomere mohoro. Yes. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Right, ikihanda thaa 10 ni ukuigwa ati atongoria ngurani no marakomithia ngero ya Batoni ya nyanake kanitha-ini wao St Cathedral guku Nairobi
ciana ngiri 5 nĩcio itũngĩtwo mĩnyamaro ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine na andũ makĩria 240 nĩo moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2017 nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 8 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aya bas atindo tagaja titetereka oro mugwaja peke yake tukoro tukiumagaranie na gakenia tugicokeria tugeturane baba si ndio kabisa. Asante jitagwo Jomo Wanyathia na ningetoka ile tugakenia. Asante. Studio 56 kanwa kaua heirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry Wauti ndũkanĩria ũyũ mawoi mwarĩrie tu atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na oya kĩnua igũrũ ciheane kenwa papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kenwa papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Philip Waliri image oyo gotuma na cindano hĩndĩ twarĩ na Maina Tuburosi na Jimmy wa Wanjirũ tũkeneire mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Wainaina wa Bidiko ũrĩa kũrĩa Msafi Cleaners ndeithia na cindano wandigithanirie na maendia ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha tumia gũgũtuma na cindano na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia gũgũtuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Masha wa Amazing Surprise geithia andũ a Gĩkomba nĩ kũrogwo kana nĩ gũthiũrũrwo na mũrogi ũyũ kayonirio kanua kabokio njire kũgũrũ thuage onje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kabokio njire kũgũrũ thuage onje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Aya bas
Thank you. Aya kau kanua tilo gutagaja ucio etago mundu witu kuruga wa njiko. Ni kuruga. Wawa njiko. Ati auga new nogi. Ndi muri uguo ni kuga ati. Ali twira. Twende nyumbani si ndio? Twende nyumbani. No hena muthuri witwo Faulu, pare githuragia 45. Endagia nguku ati na makara rungu mwira ati nduri nyenderia nguku icame makare. Ni gutukania biashara. Akwendagiria nguku ndukegwati ati ndui kuruga. Nduri nagia kuruga. Oginya kumude makara. Ugathie namo. Akiri niguo. Na hena njamba itagwo Mwaura, ona yegeithike muno. Iyo ni journalist. Nie mande dikona maundu maingi. Tukuinuka ngoguo. Haya. Nikana. Oi nakana. Aya basi ganga ajurage niko kadha 10 na dasha manina mundu witu Juguna wa elimu. Juguna wa elimu ni aje baba yangu. He's right here. I'm okay. Habari zenu? Salama. It's good to see you too. It's been a minute. It's been a while. Wow. Heka waluda. Oh, of course. Nidiri. Yes. Rest ile hana change. Arrest is as good as change. Heka urahenia tukai. Rest. Kala gathimaga maguta. Kana ndawira ako gathima. Ndacemanĩtie nako gakuĩte imenge menge. Akagathime. Kugathima karagathima. Busi welcome back. Asante. Nitoko twabanga na haha na nganga Wanjoroge ndirabanga andu mukethingira. Ndo akirira. Ndo akirira. Irira no kirathi na mbere kwithegea. Ogia tutokie ruwe mukaro. Dikano wagetigite ndukite nenie nephew. Ya win water. Ndi na kirathimo kia mwana uria. Ya mwana kawanga. Aba ni ukuthwa mukonyo. Okay. Areho thingira. Areho thingira. Aroka naki. Okeru na hako. Umabe ukena nduhi. Nduhi ni nduhi. Kile kira kihithe. Moka na nduhire. Mugena handu hega mungiambia. Tungiambia. Kiambo kia ngotho. Itondo kirira ni kiri mwerekera. One hu. Regia na kirolo manyambo nigetha nyindikieta Mr. Sa. Kiro manyambo. Ona ni nguru manyambo yo. Anetha 10. Bye para somaria ji muthenya wa rucio. Tagwo mugongoni mutonyi njomo wa nyathine mundu wi ngotoko. Maina maria mari ngotho. Na ndigithumba ni thumbagirwo. Guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Atongoria ngũrani no marakũmithia ngero ya batoni ya Nyanake kanitha-inĩ wao St Cathedral gũkũ Nairobi. Ciana ngiri 5 nĩcio itũngĩtio mĩnyamaro ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado na andũ makĩria 240 nĩo moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2017. The Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. It cannot restore years and lot of trauma. Human life cannot be compensated. What we are doing is saying sorry by giving them a token. Victims compensation. Can we manage the rights provided under Article 37? 7 county governments to be shared. The figure of 428 billion now going to our county governments is about 21% of the approved estimates. Gokaga mutigira milioni imwe ngatigira ngiri 500 ala tukanegera ngiri 200 iria sako iria nene kwanza inywe ni inywe jwe andu aria meyugiririki uria munene hamari twajeta kwa Paul Mwangi hitoka kana Brure ithuĩ twina thina wa thitima tondu thitima itu yathukire mweri mugima na wiki 2 thiru na mokire maikuwa turacoma kwani mararehe.
thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithĩranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi nĩ akomithĩtie ngĩra ikundi cia nyanake iria ciĩrĩgĩte gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi. Wanjigi oigĩte ngĩra yonanĩtie ũbuthi ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ na ya gatano wa kũhũthĩra mbatoni ya nyanake kũhingĩrĩria mũingĩ kũruta mũcango wa maoni. Ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩa atongoria makanitha mabangĩte kĩririkano kĩa andũ ethĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kanitha-inĩ wa PCA St Andrews tarĩki 21 mweri-inĩ ũtarĩ wa gatandatũ. Wainaina wa Kamũkwa agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. As a church, partnering with various churches, both NCCK affiliate churches, the Evangelical Alliance churches, and we are hosting a Gen Z memorial service around the infamous Finance Bill 2024. Ni umwe wa arũgamĩrĩri a kanitha wa ACK All Saints Cathedral Evans Omolo no rĩugĩte nĩ makanyitanĩra na mbeũ njĩthĩ angĩ kanitha-inĩ wa PCA St Andrews igongora-inĩ rĩa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka-inĩ wa 2024 rĩu makĩũrio gwetha njĩra mwanya cia gũkinyĩra kĩhoto na gwĩthema na mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo. Ũgĩre nyitĩtwo mbaru nĩ Bishop Josephat Njoroge, mũikarĩri gĩtĩ wa Sauti Mashinani. Nĩ ihinda rĩa kũnyitana na nĩ ihinda rĩa kũiga thayũ. Ha ũhoro wa mweri 26 nĩtwetereire mũno na njĩra ya mahoya na ũhoro wa wĩigĩrĩrĩku. Anake aitũ magĩthiĩ bara nĩtwamũria bũrũri ũyũ wakĩtwo na ihinda iraihu, rekei tũtigekĩre kĩndũ gĩtwo damage makĩria iria twĩ nacio cia mathĩna marĩa twĩ na gũtikongerera marĩa mangĩ tũgakorwo na thayũ. Ndũmĩrĩri ya gĩoka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi akomithĩtie ciĩko cia gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi kiumia kĩhetũku. And at the same time disgusted but what we saw at All Saints Cathedral on Friday. People who have innocently gone to debate our economic rights, a budget, are raided by the same goons, protected by a failed regime. And I want to tell you, it tells you that these are the end times of the regime of William Ruto. So we want to say we are with you, All Saints Cathedral, and we commensurate with you during this time. Adina mwisho watu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũikare oro gũkũ Nairobi kũrĩa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ ĩramũkĩrire makaya 241 ya andũ arĩa manahutio nĩ hathara ya mĩrũrũngano bũrũri-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2017. Riboti ĩyo ĩrĩa maneanĩte kũrĩ President William Ruto yonanĩtie andũ 245 nĩo makuĩrire mĩrũrũngano-inĩ ĩtiganĩte. Hamwe naguo riboti ĩyo ningĩ yonanĩtie bũrũri ũthiĩte na mbere kana ũthiĩte hathara ya bilioni 3 kumana na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na mĩako ya thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na bamĩrĩ hamwe na andũ arĩa manahutio nĩ hathara ya mĩrũrũngano ĩyo mekũrĩhwo ngarama ya gatagatĩ ga ciringi 300 na milioni 4.5. Wainaina wa Kamũkwa akĩhũndũka rĩngĩ na riboti ĩno. Akineana riboti kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR Clarice Tonganga ahithũrĩtie atĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 na 2025 riboti ya 225 nĩyo ĩkinyĩtio mbere ya ofici ciao, gũkũ igana rĩmwe rĩa 55 marĩ na nguraro itiganĩte, 473 magaikio ngono, gũkũ igana rĩmwe rĩa 38 makĩhũra riboti ya ũthũkangia wa indo. Clarice akĩandĩkithia kwanje kwa mũtaratara wa gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ othe arĩa mahutirio kuma kiumia gĩũkĩte. We must now more than ever have a conversation on the cost of violent protests in Kenya, including deaths and injuries. But violent protests also have significant short-term and long-term economic consequences for Kenya. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rũu no rwendekithĩtie kũgĩa na gĩikaro gĩa gĩbũrũri gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ gũkinyanĩria wĩyathi na ihoto cia kĩdemokrasia. We must begin to have a national conversation to ensure that our rights do not infringe on others and that exercise of rights does not lead to deaths, does not lead to injuries, does not lead to destruction of livelihoods, destruction of property. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen magĩtũgĩria wĩrutĩri wa mũtigaire Raila Amolo Odinga harĩ kwanjĩrĩria mũtaratara wa kũrĩha arĩa othe mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano arĩ hamwe na kwendekithia mbunge ya bũrũri gũthugunda watho
wa kunyorotha ihoto na wigiririki hari guthingata ihoto cia umundu. Glowing tribute to the former Prime Minister for his commitment and dedication to see that this day comes to fruition. As we move forward, we will be very deliberate in ensuring that these recommendations are implemented to the latter. Utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza no tugire gukinyanirio kwa ripoti ya NADCO hamwe na agenda ya icunjĩ 10 niyo the 10-point agenda. These problems have been there in the previous governments, but no one had the courage to accept that we need to address these issues of human rights violation, other than yourself, Your Excellency. Many people never believed that those reports will be implemented, but today we are here implementing the NADCO report and implementing the 10-point agenda. Hadi na mwisho wote ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu marenda thirikari ĩthingĩcĩre gũtũmaga kĩgĩna kĩa mathukuru ĩtegũcererwo nĩguo gwĩthema kũhinga kana kũhinga mĩhang'o ya mathomo. Aciari acio moigĩte mahinda maingĩ nĩ marĩa arutwo maingatagĩrwo bithi thutha wa mathukuru kwaga mbeca cia kũrũgamĩrĩra motungata ma kĩmũthingi, na rĩu morĩtie ministry ya gĩthomo kũhĩka ministry ya kĩgĩna kũrekereria mbeca, makiuga ciana nyingĩ cia kwaga mweke wa gũthoma na kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Oro ũndũ ũmwe na Joy cia Ibango, Sarume Mũrũgi nĩ aratarĩria. Rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ aciari amwe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa maikĩtie makaya mao makiuga atĩ ciana nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩingatwo thukuru kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa wagi wa bithi na ũguo gũcitwarĩra kũrĩrwo nĩ mahinda maingĩ ma mathomo. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo naguo nĩ ũyũ, gĩthomo nĩ gĩkoretwo gĩthĩ mũno. Kaba kwaria ma tukauga atĩrĩrĩ, ciana thaa ici nĩ ũkorete mĩaka ĩyo ya nahau gabere rĩrĩa gĩthomo kĩarĩ na goro mũno rĩ, nĩ wacemanagia na ciana nyingĩ mũno cingatĩtwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo school fees, na mĩaka ĩrĩ tukugo wega ri kaundu kau nigecokerete muno tugakiuria atiriri tondu mbeca ici githomagwo mwaka uhoro igi githomo ri ici nicio igukinya tondu ni ciongererwo no tigukiomba gukiumahe maithoi tatha icio ria guikarite gutire na mbia na githomo ta giki ni kiraigananagia mwana wa mutheni na wa gitonga tondu wende mwana wa mutheni eguikara mucii agete guthi cukuru wi ni undu aciari matire na mbia thirikari igeria uria yahota uria githomo kirakoragwo mbere gĩikare ũguo nĩguo na mũndũ ũrĩa ona mũciari wake ahinyĩrĩrĩkĩte rĩ mwana ũcio athoma nĩ egũteithia nginya mũciari ũcio. Rĩu nĩ maroria ministry ya gĩthomo kũrũmĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ cirathiĩ thukuru na makongerera atĩ ciana nyingĩ ciahota kũra na kwĩingĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire angĩkorwo itikũhota gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Haikuru trade gukorwo iri no ri miaka ingi iroka ri nitugukorwo na mikora mingi muno ni waigwa mundu wa boda boda ugatiriri ciana nyingi iratiga cukuru magoka boda boda ini twathi uguo na mbere ri tugucoka twike atia tuguo horo uyu wa githomo ri andu aria magire guteithĩrĩria president ri. Noro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Ituharũrũke kũrĩa Kajiado Kabine kũrĩa makĩria ma ciana 5,000 nĩcio ciandĩkithĩtie gũkorwo itongĩtio mĩnyamaro ngũrani kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ ndeto ĩtumũrĩte wagagu gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi makiuga nĩ nginya gũthugundwo mũbango wa mwanya wa kũhĩka macira ma ekũĩrwo wa ngero icio. O ningĩ no matetete ikinya arĩa kũninĩra macira macio icagi-inĩ makiuga mũtugo ũcio nĩguo ũracangĩra wongerereku wa ngero icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Anyiti itemi matiganĩte nĩ magĩte na gĩikaro mwena wa Kĩmana Kajiado ya mũhuro muoroto mũnene arĩ wa gũcirĩra ciĩgemainie na moritũ marĩa macũngagĩrĩria gwĩkururia kwa macira marĩa mandĩkithĩtio ma ciĩko cia ũnyamaria wa ciana. Ann Kang'ethe nĩ abithaa wa ciana mwena ũyũ akiuga namba ya macira maya ĩrĩ igũrũ makĩria. Visa vya dhulma dhidi ya watoto katika jimbo hili la Kajiado ni vingi ambavyo tumeweza kurekodi katika ofisi ya watoto ya kaunti. Ni visa zaidi ya 5,000 ambavyo watoto wamepitia dhulma mbalimbali, na vile vile kuna vingi visa ambavyo havijaripotiwa ambavyo viko huko nje. Kwa hivyo jukumu letu sisi ni kuhamasisha kila mtu ili aweze kuripoti hivi visa, tuweze kukomesha hizi dhulma dhidi ya watoto katika jimbo letu la Kajiado. Kajiado County tuko over 2,500 hizo mimba za mapema, na hizo mimba watoto wako mashule na ni minor, na hao watoto wote tunataka justice. Mũcemanio-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrehete hamwe maobithaa kuma
kuma thirikari-inĩ, ikundi itarĩ cia gĩthirikari, aciari gatagati-inĩ ka anyiti itemi angĩ maugĩte macira ma ciana mabatie kũrũmĩrĩrwo na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra ihoto ciao itiragararwo. Roslyn Anyago ni mũcirithania munene igoti-inĩ rĩa Oloitoktok. We have also agreed that we will have no adjournments. We'll fast track the BV cases so that the victims get justice as soon as possible and the cases do not get lost because of lengthy periods of time in the justice system. Tunaomba tu serikali tukisaidiana na kaunti yetu, kesi zinahusu mambo ya watoto sikija kotini iweze kuripotiwa kwa haraka na iweze kufanywa kwa haraka. Watu waache kumalizia kesi vijijini kwa sababu ndio inalea hizi vitu za mimba mapema. Kwa vijana tu wanaonelea kama ni mambo ya kawaida. Harĩ makinya ma gũkinyũkia na mbere, anyiti itemi aya maugĩte harĩ bata wa gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ ciĩgemainie na ihoto cia ciana na mũno gwĩtĩkagĩra kũhũraga riboti rĩrĩa kwagĩa na macira marahutia ciana. Adoption is one thing, but now we want the SOPs to be implemented just to ensure that the justice sector stakeholders from Loitoktok CUC can understand the SOPs, and the main purpose of the SOPs is to ensure timely justice for survivors of SGBV. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kiari. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tuharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa onjoria arĩa mendagia ngari kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ marutĩte mahĩtia ikinya rĩa NTSA rĩa kwendia na kũheana namba cia kandi kana namba cia KD harĩ ngari njerũ. Moigĩte nĩ marakoretwo marĩhĩra namba icio mbere ya NTSA ĩrũgamĩtie ũheani wacio, ndeto ĩrĩa ĩmatwarĩte hathara nene biacara-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Nĩ onjoria arĩa marutaga wĩra wa kwendia ngari kaunti-inĩ ya Mombatha arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano barabara-inĩ nene ya Moi Avenue gũkũ Mombatha. Maroiga rũhonge rwa gũthaitĩra ũgitĩri barabara-inĩ rwa NTSA nĩ rwĩkĩrĩte mĩkana ya namba cia KD kũhũthĩka, namba iria cihũthagĩrwo nĩ ngari njerũ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũthũkĩtie biacara ciao na njĩra nene. Tũthumĩtwo mũno nĩ NTSA tondũ nĩ matũrengeire wĩra witũ rĩmwe kwa gafra na tũgatĩta marũa tũkagata kila kitu, nĩ tũgatĩta dealership license tũgatĩra KD na dealership license kũgata mwaka ũmwe nĩ 2,200 tũgatĩta icio na tũgacoka tũkagatĩra KD nĩ 18,000 na 500 tũgatĩra na insurance 11,000 na matũtihaire notice no kwata magatire. Kuma hĩndĩ ũyũ twĩna thĩna mũingĩ mũno na tũrĩ andũ a biacara nini tũgatinĩrio nĩ thirikari, nĩkĩo tũroria mũno thirikari na tũkoria president atige kũnina mawĩra maitũ. Tũrĩ andũ makĩria ma 3,000 haha na mawĩra maitũ nĩ mathirĩte. Baroiga makĩria ma ahũri biacara 3,000 nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, makĩũria rũhonge rũrũ rwa NTSA rweherie mĩkana ĩrĩa rwĩkĩrĩte, kuona namba ici citikoretwo ikĩhũthĩka gwa kahinda ka mĩeri 3 rĩu. Kuma namba ici ciarengwo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ twarigatire marũa macio mweri wa kerĩ, tani mwenye ndahũthĩte ciringi 2,220 kũgata license. After kũgata license icio magĩcoka magĩtũrengera o rĩmwe kwa gafra. Ũrakora andũ angĩ nĩ marũni tuoete nĩ tũiga mawĩra marĩkũ mawĩra macio. Rĩu nĩ twahanyũkio nĩ mabengi nĩ marũni na tũtirĩ na kũndũ tũngĩka tondũ wĩra ũcio wathire o rĩmwe. Koguo tũrahoya thirikari ĩtũingĩrĩre gatagatĩ na ĩtige gũtũrengera mawĩra maya maitũ tondũ nĩguo twethera ciana gĩa kũrĩa na kũrĩha maũndũ ma twĩ namo. Maroiga thengia ya gũkorwo makĩheana mateta mao kũrĩ rũhonge rwa NTSA rũthiĩte na mbere na kũhingĩra maitho mathĩna mao, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũthũkĩtie wonjoria wao na njĩra nene. Ihinda matiatũheire ona harĩa mũndũ hakĩagwo ihinda hanini akĩrwo mwĩbange ndagĩka cigana ũna tiaheirwo, twaheirwo o hĩndĩ ĩmwe na tũkĩona ciarũgamio. Kĩrĩa tũngĩenda kũhoya thirikari ĩno nĩ atĩ ĩtũrore o ta ithuĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ ahũri a kura o thirikari ĩno ĩtũrore o toguo mangĩtũbatara o ta ithuĩ noguo tũngĩtũbatara. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 10